indi ni twagutugiria twagukumia twakugosha ni undu we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tiga we. Uka Baba witu nigetha waranirie na ithuĩ nĩ ũndũ ũtũrutire cikaro citu waturehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku theru nigetha ũke ũtwarĩrie gĩtwarĩrie rĩu nĩ tũgũthikĩrĩirie o mũndũ ithe witũ twarĩrie na njĩra ĩrĩa ũkwenda tũkũigue. Ngoro citu ciĩna thauthau wa kũigua mũgambo waku. Gĩtũhingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ na matũ ma ngoro nigetha tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue. Atĩ ona kũrĩ na kĩeha thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩaku, Ngai mwega na mũiguathano ũrenda tũigue mũgambo waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Tuketi. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũthenya wa atumia na nĩngwenda kũgeithia atumia othe arĩa marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Atumia othe, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nĩngwenda ũhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre ũguo ndoiga Happy Mother's Day. Nao arume arĩa tũrĩ gũkũ, arume arĩa tũrĩ gũkũ nĩngwenda tũharĩrie moko maitũ. Arume arĩa tũrĩ kanitha-inĩ tũharĩrie moko maitũ tũhũrĩre atumia othe rũhĩ. Twapigie makofi. Nĩngwĩraga service ya mbere ti ũndũ mũhũthũ mũndũ gũkorwo arĩ mũtumia na ciana ciake. Kũrĩ andũ arĩa mathomete gĩthomo kĩa marĩgĩtarĩ, arĩa mathomete midwifery, and I happen to be one of them. Mũtumia no atonye thĩinĩ wa labor ward arĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na agĩthiĩ through mathĩna marĩa mageragĩra tondũ nĩ maingĩ, na rĩngĩ akauma labor ward arĩ na maithori. Nĩ gũkoragwo na ihenya rĩmwe na rĩmwe labor ward. Rĩngĩ mwana nĩ aciarirwo nĩ agire kũrĩra. Nĩ ngwĩraga andũ mwana aciarwo thĩinĩ wa labor ward nĩ tũmũheaga marks, tũciĩtaga scores. Na kana kaciarwo ũguo kagĩrĩirwo nĩ gũtumũka na kĩrĩro, na mwana atumũka na kĩrĩro nĩ akenagia marĩgĩtarĩ mũno mũno. Nĩ kuonania mahũri make nĩ mahingũka na mwana ũcio ndarĩ na mathĩna, akaheo marks cigana ũna kũringana na kĩrĩro kĩrĩa arĩra. Angĩrĩra kĩrĩro kĩrĩkĩte akaheo marks 10. Maximum nĩ 10. Nĩ kũrĩ magĩcikoaga marks 8, angĩ 7, angĩ 5, na rĩu agĩkinya 5 gwakorwo kũrĩ na ihenya kũrĩ marĩgĩtarĩ aciarithania magĩteng'era kũria oxygen kuma nako. Na atumia nĩ makĩgeragĩra gacĩra karitũ arĩa twanatonya labor ward. Tũkĩrĩ na tũrũgano tũngĩgana tuge atumia nĩ marutaga wĩra wa hinya. Agĩe na mwana ũcio tũgacoka tũkoiga baba nĩ aciarwo, ngamwĩta my son. No rũgendo rũrĩa rũgereirwo nĩ nyina nĩgetha njĩtwo ithe wa ng'ania nĩ rũgendo rũritũ na rũgendo rwĩna mĩnoga na ruo, na no kĩo ndakiuga tũhũrĩre atumia rũhĩ. Nĩ ndagwetwo rĩtwa rĩakwa nĩ karani witũ. Kĩroko kĩega, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Mwathani nĩ ahonoketie, na ngakena nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka kwaria kiugo gĩake. Nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ mahinda marĩa ngũhunjagia
nigukimaheaga ndeto ya atumia na ndakiuga no wega tukimahe gitio ndoiga ndi muhonoku Kristo ni mwathani ndagia na ngoro nditu ndaigua uhoro wa gikuo gia keri tondu mundu ucio ari murutwo witu guku ni mundu ndiramenya ne ngoragia evangelist haha kana niwe ari murutwo witu aria tuli aguku tene nitukuririkana ka vestry kari haha kari kanini muno kou nikuo twacamanagia na mundu ucio na kuigua mundu ta ucio arutaga mbite kuruta ira tumutumu ari amedic agicoka guthie guthomera utungatiri no tondu Paulo aratwira tuhunjie kiugo kia Ngai in season and out of season kiugo kia Ngai no tugukihunjia ona ngoro cia ritũha nĩ kwehererwo nĩ andũ arĩa tũĩ na andũ twanaruta wĩra nao ithoma ritũ rĩa mbere twathomerwo kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kerĩ ũhoro wa matukũ ma tene wa kerĩ 15 twathomerwo mũhari wa mbere nginya wa kana na nĩngĩenda mũno tũthome mũhari wa gatano tondu ũroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ matukũ-inĩ macio gũtirĩ mũndũ ũngĩoikire na ainũke na thayũ nĩ ũndũ bũrũri ndwaikarĩte wega bũrũri nĩ wahĩngĩcanĩte bũrũri ũcio wa Juda nigetha tugie na kingdom ya Juda na kingdom ya ĩrĩa yetagwo Israel maũndũ magwatukana kwa original church original tribe ya Israel moimanire na muthamaki warĩ ngumo igĩrĩ ngumo ĩmwe njega mũno na ngumo ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ngumo njega kana nĩ ngumo ikarĩte oro ũrĩa ikarĩte tondu muthamaki ũcio arĩ muthamaki mũthure nĩ Ngai muthamaki wetagwo Suleiman arĩ ngumo nene mũno ya ũũgĩ nginya nĩokaga kũhoywo kĩrĩra nĩ athamaki angĩ atongoria angĩ kuma mabũrũri mangĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno ũtarĩ na muthamaki ũngĩ na ũtarĩ wonekana na muthamaki ũngĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa na hĩndĩ ĩrĩa aitĩrĩirio maguta agĩtuĩka muthamaki nĩ ahoire ihoya rĩakenirie Ngai tondu ihoya rĩrĩa ahoire Ngai amwĩrire amũhe ũũgĩ ndahoire ũtonga ndahoire hinya ndahoire ũcamba ndahoire ũnene mũnene ahoire aheo ũũgĩ nake Jehova Ngai ithe witũ akĩmũhe ũũgĩ warĩ mũingĩ mũno atĩ agoka kũmathio ũtarani nĩ andũ a kuma mabũrũri mangĩ no muthamaki ũyũ wakĩrĩ ngumo ĩyo na watũmire bũrũri ũgĩe na thayũ nĩ acokire agĩtũma bũrũri ũhĩngĩcane na ũndũ wa gũkorwo arĩ mũhikania ũrĩ gatũ arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro nĩ tũĩ wega Suleiman arĩkĩrĩirie na gũkorwo arĩ na mũtumia ũngĩ no ũngĩ wetagwo mũtumia wake Mrs. King Solomon ndiũĩ no wakĩrĩ first lady kana othe metagwo first ladies tondu othe makĩrĩ a mũthamaki 700 wives na agĩcoka nĩ arĩ na concubines atumia angĩ a keheri-inĩ ono mũthĩ njiguaga nĩ kũrĩ atumia a keheri-inĩ Lord forbid Suleiman arĩ na atumia angĩ a keheri-inĩ atumia 300 ũyũ nĩ mũthuri wakĩrĩ na ngumo nene
na ngeragia gwika ithabu kurora hihi ni ahotaga kumacerera othe acio mari 1,000. Ungitara hihi weke ithabu wega mwaka ũmwe ũkoragwo na 365 days, waneneho akona 360. Ũguo nĩ kuonania ndahotaga gucerera o mutumia mwaka ũmwe. Nĩ kwarĩ na atumia makĩria ma 400 mataceragĩrwo, ti ona ti 400. Aiko mutumia arĩa hikĩtie arĩa magĩtagwo mbũri marĩ 700 ahota gucerera only 366 atumia. Mwaka ũgathira acio angĩ othe magakorwo maticereirwo. Na nĩ ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ angĩ magĩũka na ngai ingĩ, magĩũka na ndini ingĩ makĩrehe thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kũrĩa kwahoyagwo Jehova Ngai ũrĩa wa ma. Agĩũka akĩgarũrania mwĩcirĩrie na mũhoere wa Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhikia atumia makuĩte ngai ciao cia mĩhianano. Agĩcoka overtax, akĩtia andũ magoti marĩ maritũ mũno, andũ makĩritũhĩrwo nĩ gwĩtio magoti. O ta ũrĩa ũmũthĩ Kenya twathikĩrĩria kĩrĩro nĩ overtaxation. Ũhoro ũyũ ti mũgeni, nĩ wambĩrĩirie na Solomon, na nĩ ũndũ wa ũguo gũkĩgĩa na political turmoil, gũkĩgĩa na ũteti mũru, nginya andũ nĩ mainaga rwĩmbo rwa kuga one term, no kũgarũrwo rwagarũrirwo rwahana ta rwerũ. Ona hĩndĩ ĩyo rwarĩ oro kuo, makĩina one term, makĩina two terms, makĩina no terms, makĩrĩkia rwĩmbo. Isiraeli nĩ yagayanũkĩte maita merĩ. Gũkagĩa na Isiraeli ya mwena wa rũgũrũ nĩyo Northern Kingdom, na Isiraeli ya mwena wa itherero nĩyo Southern Kingdom. Southern Kingdom nĩyo yarĩ nyinyi mũno, no nĩyo yarigirie na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Southern Kingdom ĩgĩtwo Juda, yarĩ na ndũrĩrĩ igĩrĩ. Rũrĩrĩ rũmwe rwetagwo Benjamin na rũrĩrĩ rwa Juda. Acio nĩo marĩ ndũrĩrĩ iria nene thĩinĩ wa Southern Kingdom kana bũrũri wa Juda. Andũ aya ona kwarĩkia kũgĩa na ituĩka rĩu, andũ aya marigirie mwena wa magĩtwo Juda marĩ na advantage ya gũtuĩka atĩ itũũra rĩa Jerusalem kũrĩa kwarĩ na hekaru nene ya Jehova Ngai nĩkuo yarigirie, na nĩ mahotaga kũhoya Jehova Ngai wao. No nĩ ũndũ wa gũkinyĩrwo nĩ ũndini ũrĩa wokĩte na atumia arĩa mahikĩtie nĩ Solomon, magĩkinya handũ magĩtiganĩria Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra magĩtiganĩria Ngai, na hĩndĩ ĩyo matiganĩirie Ngai, kiugo gĩatwĩra atĩrĩ bũrũri ũkĩingĩra hatĩka-inĩ nĩ ũndũ gũtiahoyagwo Ngai ũrĩa wa ma, gũtiarĩ na mũnabii ona gũtiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmarutaga kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Makĩingĩra hatĩka-inĩ, bũrũri ũkĩingĩra hatĩka-inĩ, ũkĩingĩra mbara-inĩ, rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, andũ magokanĩrĩra wenyewe, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩoimagarire na thayũ na hũndũke na thayũ. Ũguo nĩguo twerwo. Ithoma rĩrĩ rĩratũharĩrĩria gũthikĩrĩria ithoma rĩrĩa tũhetwo kuma parish, rĩrĩa rĩretwo atĩrĩ under the topic abiding in Christ. Rĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, ũhoro waku we gwĩtanio na Jehova Ngai nĩ rĩtana rĩaku, it is intentional. No nginya ũkorwo nĩ ũndũ ũrakumana kũu thĩinĩ, nĩgetha wĩtanwo na Jehova Ngai waku. Tondũ Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa arorire andũ ake
aya mamuhoyaga nama akirora akiona uria manyaririkaga. Roho wa Ngai, twerwo from verse 1, roho wa Ngai ukiingira thiini wa munabii uria watigarite kuo wetagwo Azaria mũrũ wa Odedi. Aingirwo ni roho wa Ngai, roho wa Ngai ukimurathie kuri muthamaki wa Juda wa hindi yo etagwo Asa. Asa ni muthamaki wetigirite Ngai, no ari na andu mahutatĩire Ngai wao, mamuhutatĩra makaingira hatĩka-inĩ, makaingira thĩna-inĩ, makaga thayũ. Turerwo matingĩoimagarire, na arĩa marĩ na nja wa itũũra matingĩacokire na thĩinĩ, nĩ ũndũ there was no peace, gũtiarĩ na thayũ. Jehova Ngai akĩra Azaria, akĩingĩria roho wake thĩinĩ wa Azaria mũnabii. Azaria teng'era kũrĩ Asa mũthamaki, nao mũthamaki thiĩ wĩre andũ aku atĩrĩ, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ o rĩrĩa ona inyuĩ mũrĩ hamwe nake, no mũngĩmũtiganĩria nake nĩakamũtiganĩria. Nĩ mũkana marerĩrwo kĩĩranĩro kĩa goro, makerĩrwo Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ hamwe nake, no makarutĩrwo mũkana makerwo, a sound warning, mũkana wa hinya, atĩ mũngĩndirika mũndiganĩrie, ate mimi nitatenganishwa na nyinyi, ona niĩ nĩngamũtiganĩria. Tori ũcio ũngĩ nĩũtiganagĩria Mwathani? No kĩmwĩre ũrĩ Mwathani arĩkoragwo hamwe nawe o rĩrĩa wĩ hamwe nake. Yes, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Mwathani arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ o rĩrĩa ona ithuĩ tũrĩ hamwe nake, no tũngĩmũtiganĩria onake no gũtũtiganĩria egũtũtiganĩria. Rĩu nĩ ithoma rĩa mbere. Ithoma rĩa kerĩ, haha nĩ harĩ na ndeto. Jesu nĩ kwaria aragia na arutwo ake, na ndamwĩra heading nĩ abiding in Christ. Gũtuĩka connected, mũtuĩke connected inyuĩ na niĩ na arĩa angĩ na Jesu. Jesu aragia na arutwo ake kuma mũhari wa mbere wa John 15 verse 1. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩamba agĩtũmĩra rĩtwa ndiũĩ na Gĩkũyũ, no ũkorwo athũngũ arĩa megũkũ nĩ megũtũtaũrĩra. Ndĩrenda kũrĩta metaphor tondũ ũguo nĩguo rĩtariĩ. Agĩtũmĩra metaphor, akĩra arutwo ake atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ, Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Jesu akĩra arutwo ake, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, na Baba nĩwe mũrĩmĩri. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Baba nĩwe mũrĩmĩri. Na rũhonge ruothe rũtaciaraga matunda rũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gũcehwo rũcehagwo, ruona rwacehwo rũkagwa thĩ, rũkoma, rwarĩkia kũma rũtitiganagwo naruo nĩ thĩna, thĩna ũkarũrũmĩrĩra nginya rũgacinwo, rũgatuĩka mũhu, gatuĩka kĩndũ gĩa tũhũ. Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Agacoka hau kĩanda akoiga atĩ inyuĩ mũrĩ honge. Rũcio ũngĩ wĩ rũhonge. Ta mũũrie kuma wahonokirio ciarĩte matunda maigana. Tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Nĩngwĩraga andũ a kĩroko, if it were not for the mercies of God, nĩ kũrĩ aitũ twahonokire, twarĩkia kũhonoka tũgĩikara hau, tondũ twahonokire tũkĩhonoka tũkĩerũha chua. Rĩu twetereire o gũthiĩ kũrĩa kwega, no twaigua mbugĩrĩrio teo, twaigua ngoro citũ
igatuikira igakatia tondu gutio mundu ri wathie nako kwega agacoka gutwira ithaka iria gaya nako nikio ngoro citu ituikagira. No Jesu araturirikania atiriri, tondu ithuĩ tũrĩ honge-rĩ, no nginya tũciare matunda na tũciare itunda rĩega, tũciare itunda na tũciare itunda rĩrĩa rĩega. Tũtigakorwo tũrĩ o rũhonge tu, kuma wahonokire ndũrĩ warehe mũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ona no ũkorwo nginya ciana ciaku ndũrĩ waciringĩrĩria kũhonoka na kũigua kiugo kĩa Ngai. No gũkorwo na neighbor akuonaga akehũgũra na kũngĩ, akoria rĩu ndatũngana na ũthiũ wa mumuoinĩ ũyũ nĩkĩ na wĩ mũhonoku. May the Lord God forgive us. Niwe werire arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, gĩtũũrai thĩinĩ wakwa inyuĩ arutwo, tũũrai thĩinĩ wakwa nakĩo kiugo gĩakwa gĩtũũre thĩinĩ wanyu, na kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga I will definitely give it unto you. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ tũũrai thĩinĩ wakwa nakĩo kiugo gĩakwa gĩtũũre thĩinĩ wanyu, na kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga nĩ ndĩmũheaga. No nĩ tũtũũre thĩinĩ wao? Arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kũrĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩte na Jesu, mũnyitithanĩtio. Ngũtũmagĩra analogy kĩroko ya mũrĩmi wa kahũa. Mũrĩmi wa kahũa rĩmwe nĩ athiaga akona kahũa gaka gakwa nĩ karahĩa mũno, akoiga nĩ ngũgeka grafting. Arĩa tũrĩ gũkũ tũrĩmaga kahũa kana matunda nĩ gekagwo grafting. Ũkagĩra kahũa karĩa gatarahĩa na karaciara wega, ũkaruta gathuna karĩa kega, ũgoka ũgakahandĩrĩra gĩtina-inĩ gĩa karĩa gataraciara wega, na ũgetha expert nĩgetha agaciarithanie wega. Kahandĩrĩrwo hau na kohererwo gagetwo Zion. Na no nginya ga Zion gaka kakũre, karĩkia gũkũra gakahana tarĩ original na mũtĩ ũrĩa, gakanyitana na mũtĩ, tũkarengo wĩna gũkũ igũrũ gagakũra gatuĩka kĩ? Gatuĩka mũtĩ. No nĩ kũrĩ ngũrani nene mũno gatagatĩ ga gũkorwo tũhandĩrĩirwo mũtĩ-inĩ tũgatuĩka ta mũtĩ na kwĩnyitĩrĩra mũtĩ. Tuko pamoja? Kuna tofauti, a big difference between being connected with Jesus. Tondũ ũguo nĩguo kiugo abide. Abide kĩroiga atĩrĩrĩ, being connected, being in constant communion with Jesus Christ. Be connected with Jesus. No tigũtuĩka attached. Attached nĩ kwĩnyitĩrĩra. No ũhoro wa kwĩnyitĩrĩra no ũcuhũke. Ũhoro wa kwĩnyitĩrĩra gĩkorwo nĩ ngamu ũkũhakĩtwo, wenyitĩrĩra hau. Ngamu ĩyo rĩrĩa rĩniara no gwĩka atĩa? No kũgũa rĩgũa. Be connected. Ĩtĩkĩra gũciarithanio na Jesu. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mũrĩ thĩinĩ wakwa na kiugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ wanyu, na wona mweka ũguo inyuĩ andũ a Ngai, wona mweka ũguo mwaikara thĩinĩ wa Jesu na kiugo gĩake Jesu gĩikara thĩinĩ wanyu, kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga Yesu atawapatia. Kila mtu atachukua sehemu inayostahili kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũkĩmũrie were nĩ ũtũraga thĩinĩ wa Jesu na kiugo gĩake gĩ thĩinĩ waku? Ndirenda gũcirithia andũ, no kono thiĩ ngĩũragie na tũtuĩke sincere, tũtuĩke thingi njega cia kwaria ũma. Nĩ kũrĩ andũ mokire gũthoma Biblia ũmũthĩ, kuma kiumia matarĩ mahingũra Biblia. Neno la Mungu, Biblia inasema, imetuambia, Yesu akasema, kaeni ndani yangu nalo neno langu liishi ndani yenu. Kuishi ndani yetu ni kusoma neno la Mungu kila siku. Lakini kuna watu hufungua Biblia siku ya Jumapili tu,
Biblia inaposomwa pale na wasomaji waliotusomea kwa uhodari na kwa ufasaha sana, hedio niguo rahingũra yaku na onanie nego hingũrĩte yakwa haya thimu nigetha namba inenehe no theri ũkĩnenehe nigetha thome wega no ko nĩ hĩndĩ tũgũthomaga for the first time from last Sunday. Ona no ko kũrĩ mũndũ ikarĩte haha who never whispered a single word in prayer kĩroko rĩrĩa ũkĩrire. Rĩngĩ ũkĩrire ũcereirwo wateng'era na bafu ukiuma bafu kitchen ukiuma kitchen we sitting room ukiuma hau gĩcicio-inĩ ukiuma hau thana ithirire rĩu nĩ ihenya kanitha-inĩ. You never whispered a single word. No kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩikara ũnyitithanĩtio. You cannot be connected with Jesus if his word is not in you. Arakwĩra ũgũikara thĩinĩ wake, no condition ya gũikara thĩinĩ wake. Condition nĩ atĩ kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ wao. For you to remain connected with Jesus, then his word must be in you. Ni lazima kusoma Biblia kila siku na kila wakati na kutii neno lake. Tumeambiwa ni lazima kuzaa matunda. Na kama hatuzai matunda, ati zaeni matunda mema, zaeni. Sasa tunaambiwa tuzae matunda mema na tumeketi. Labda hata wakati wetu karibu kuisha, brother Jaga hora yuthi haha kimera hivyo tunasonga, lakini usisonge kwa haraka, na ukisonga haraka mimi nitabaki nyuma. Naomba nibaki nyuma, wenye kusonga haraka wasonge, lakini nyakati ni za hawa wanarika. Lakini iwapo sisi tunasonga, mimi na wewe tunasonga tuwaondokee wengine, what legacy are we going to leave behind? Niki tugatiga na thutha gĩkeragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũthuri ũmwe gũkũ wetagwo Elder Samuel Mwanĩki wa Kimiru rĩ, gĩkĩ nĩkĩo atũtigĩire. Jesus is telling us and reminding us. I don't keep on reminding you because it is for this reason that I was given the opportunity to stand here. Be connected with Jesus. Na gũtuĩka connected na mwene kũrĩ ngũrani na kwĩnyitĩrĩra Jesu. Akotoire wĩnyitĩrĩire Jesu na umefika wakati wa kusonga, utasonga uanguke, utakauka. Baada ya kukauka utachomwa, baada ya kuchomwa you become useless. Tulio hamwe, tuko pamoja, tuzae tunda jema wakati bado tuko na nguvu, wakati bado Bwana ametuhurumia. Tunaishi kwa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa upendo wake. Kama sio kwa kutupenda sisi na kutuhurumia, sisi tunastahili kusonga mbele ya waliosonga. No nĩ ũndũ Jesu mwenewe nĩerutire atukwĩre nĩkĩo arera arutwo ake atĩrĩrĩ, gũthiĩ nĩngũgĩthiĩ no rĩrĩ, mũririkanage niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wakwa, rũhonge rũtarĩ thĩinĩ wakwa, ũcio ndarĩ thĩinĩ wa Ngai. But most likely we are Christians by words. Ngũririkanagia athikĩrĩria a kĩroko, he hĩndĩ ndĩrathomaga ciugo na ndĩracihunjia handũ irĩ thĩinĩ wa Mark chapter number 10. Ndĩrathoma rũgano rwa mwanake wa kĩrĩho nĩ arerwo he's a young man. Arĩ mũndũ mũthomu mũno, ni mtu aliyesoma.
Alikuwa amesoma mpaka akapatiwa heshima sababu ya kuwa msomi. Na sio hivyo tu, alikuwa tajiri. Ale modo motogu, ona Jesu akiruta oira akiuga ale modo ke? Ale motogu. Na toguo tu, modo yo ale highly religious. Ale modo highly religious. Toguo tu, ale modo ahetwo gitio kinene muno. Ale Muyahudi, na nĩ ũndũ wa kũheo gĩtĩo na gũthoma mũno, nĩ ahetwo wĩra nĩ thirikari ya Roma mwanake ũyũ. No wanake wake wakinyire handũ akiona nĩ wa tũhũ, gĩthomo gĩake akiona nĩ gĩa tũhũ, ũtonga wake akiona nĩ wa tũhũ, gũkorwo arĩ wa dini mũno akiona no tũhũ, akiona tũhũ maita tũhũ no tũhũ. Agĩthikĩrĩria Jesu, akaigua Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, tigai kũgiria atumia marehe twana kũrĩ niĩ. Don't stop them from bringing these babies to me. Rekei matũrehe. Rĩu rĩ, ngĩthoma handũ hau ndĩreciragia ũhoro wa twana tũrĩa twatwaragwo Jesu, ngarikana hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ napi, gũtiarĩ nyamũ iria muohaga twana. Rĩu gakana gagĩkorwo hihi nĩ gegwĩkĩte atĩ, na rĩu tondũ nĩ gegwĩkĩte atĩ karĩ ona nyina haha, no nyina nĩ arenda kaigĩrwo moko nĩ Jesu. Nĩ mũragĩkona nĩ karakĩnunga kĩrĩa gegwĩkĩte, no Jesu aroiga nĩ goke kũrĩ kĩ? Na kana kau mũmenye nĩ ithuĩ. Mnajua hivyo? Arutwo Jesu makĩgiria tondũ mona twana tũtũ tũgũthiĩ kũhaka Mwathani gĩko. Jesu akĩmera, let the children come to me, don't stop them. Mwanake ũyũ akĩigua kĩhunjio gĩkĩ, akĩmenya ũyũ mũndũ no ũyũ ngĩndeithia. Hĩndĩ ya Jesu oimagarire kĩrĩkanĩro kĩratwĩra, akiumagara, the young man looking at Jesus going. He looked, gũgĩkinya handũ akĩambĩrĩria kũmwetha, hihi nĩ abuĩririe. Then the Bible says, this man ran after Jesus Christ. He ran. Ateng'agĩrĩra Jesu. Ti gũteng'eria ateng'eragia Jesu, no nĩ gũteng'era ateng'agĩrĩra Jesu. Na kĩeha gĩake kana wendi wa ngoro yake warĩ amenye ũrĩa akona ũtũũro wa tene na tene hamwe na Jesu. Amũkinyĩra kĩrĩkanĩro gĩkoiga akĩturia maru, akĩgwa mbere ya Jesu agĩturia maru, na akĩmũria, Mwathani mwega, good teacher, ingĩka atĩa? What can I do to inherit the eternal kingdom? Jesu agakĩmũria atĩrĩ, ũkĩra. Niwe Mathani? Akauga niwe Rĩathani. Jesu akĩgweta, Jesu o mwanake athikĩrĩirie. Jesu arĩkia Mathani marĩa 10. Mwanake akĩra Jesu, macio mothe rĩ, ndũire ndĩmaigĩte kuma wana wakwa. Kuma wana. You can see this young man was very religious. No korwo arĩ kahũni ka mũthuri wa kanitha tani na njaga. Atũrĩte athomithĩtio wega Mathani, akanyoroka. Amwe aitũ tũrĩ haha including me, ũngĩnjĩra njuge Mathani alphabetically kuma rĩmwe nginya rĩa 10 rĩ, nguga ngĩtukanagia. No mwanake ũyũ amoĩ in order nginya agĩkenia Jesu. Kĩrĩkanĩro kĩroiga Jesu agĩkena. Nĩ mwanake ũrĩkũ? No akĩra mwanake, one thing that is left of you for you to inherit the eternal kingdom. Teka atĩrĩrĩ kĩmwana, taumagarai, ũthi wendie indo iria wĩna cio, wendie ciothe ũhĩa thĩni ũnũmĩrĩre. Follow me. And the young man, kĩrĩkanĩro kiuga, kusikia utajiri wake wote, aende auze utajiri wake, na alikuwa tajiri. Arĩ mũndũ arĩ ngumo nene, ũtonga no ũtonga mũingĩ, aigua nĩ ekwendia kĩohwo. Hapana. Ngwendia nũmĩrĩre mũndũ ũrathiĩ na magũrũ, na niĩ thiaga na ngari ya mbarathi? Nginya akĩmakia Jesu. Jesus said,
kae nĩ ũhoro mũnene nĩ ũhũthũ ngamĩra kũingĩra irima-inĩ rĩa cindano kũrĩ gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Jesu ndahũragwo tonga, no endaga kuone atũmĩrie that analogy ĩtũteithagĩrĩrie gũkinyĩra mũtĩ wa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tũrĩ rũgendo-inĩ. Kĩririkanio ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũikara harĩ Jesu. Ũikare thĩinĩ wake, kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ waku, na kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga nĩ ũrĩkĩonaga. No ũkorwo nĩkĩo tũrahoya rĩmwe, our prayers are not answered because partly twata gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Jesu na kũgũrũ kũmwe, kũgũrũ kũrĩa kũngĩ kũrĩ nja, guoko kũmwe kũrĩ thĩinĩ, kũrĩa kũngĩ kũrĩ nja, na kiugo kĩa Jesu gĩtirĩ thĩinĩ witũ. Let's examine ourselves. Nĩ pati ĩrĩkũ yaku ũtigĩte nja wa Jesu? If you are inside him, is the word of God, is his word inside you? Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, ũgatũhe mahinda maya ma kũigua mũgambo waku tũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩaku ithe witũ. Ũtũturanĩire kuma ikĩro itiganĩte. Ũrokire gũtũringaringa watwĩta o mũndũ na rĩtwa rĩake. Nĩ ũhũthũ mũno gũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩ haha wĩtirwo nĩ ũrĩa ũngĩ, no nĩwe ũmetire nĩgetha moke maigue mũgambo waku. Ngai mwega na mũiguathage tũteithĩrĩrie, tondũ nĩ tũkumagara, tũteithie tũkue ciugo icio ciaku, atĩ tũtũre tũrĩ thĩinĩ waku, na kĩo kiugo gĩaku gĩtũre thĩinĩ witũ, na kĩo kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga nĩ ũrĩtũheaga. Ũguo noguo Jehova Mũmbi wa igũrũ na thĩ erĩte andũ a bũrũri wa Juda, Benjamini na Juda othe na atũũri arĩa angĩ matũũraga kuo, tĩ mwaikara mwajetha nĩ mũrĩnyonaga, na mwarĩkia kũnyona ithe witũ marĩa mothe mũrĩriragĩria nĩ mũrĩmonaga nĩ ndĩmwĩkagĩra. No mwatiganĩria na niĩ nĩ ngũmũtiganĩria. Ndũgatũtiganĩrie ithe witũ, nĩ twagũthaitha ma. Ona rĩrĩa tũrũrĩte kũraya na wendo waku, ona rĩrĩa twĩnyitĩrĩire Jesu handũ ha gũtuĩka connected, Mwathani tũteithagie kũmenyaga ha nĩ kwĩnyitĩrĩra, no ũrenda tũtuĩke connected. Tũhe ũũgĩ wa kũmenya ũguo na tũtaũkĩrwo na tũhingie, nĩgetha tũgacemania mũtĩ-inĩ wa muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. God bless you mightily.